Ripoti gitwina haha ya gwitia uteithio mumemerekia wigato wa TV Catherine Kasavuli ni arwarite murimu wa kansa ya njira ya uciari na ni aretia uteithio wa thakame. Kasavuli akomete thibitari munene wa Kenyatta kuria arathi na mbere na kwamukira urigitani. Kasavuli uri urutite wira na kambuni ya Royal Media Services KBC na ginya KTN akoretwo ari mumemerekia wa mohoro ma Jumamothi na ginya Kiumia thiini wa TV ya Mothi na ginya Kiumia thiini wa TV ya KBC kuma mwaka muhituku. Andu awendi mwega ni moretio maheane thakame ya muthemba oro wothe iri ta njira ya guthaitira ugima wake wa mwiri. Ungienda kumuteithia no wikinye thibitari munene wa Kenyatta private wing kuria ungiheana thakame ya muthemba oro wothe tugithia na mbere na gukimwendithia kuhona kwa na ihenya. Tukwamba tuikiri ukinya hau tukinyete twacokereria ici no imwe cia riboti iria tugucokereria nacio na tugicokereria. President Uhuru Kenyatta gutongoria ikereka ringi ria kurimira thayo bururi-ini wa Ethiopia. Top Care Lands Kenya, kambuni iria itongoretie hari uheani wa title. Twina mugunda Juja Phase 35, thogora ni 495,000. Joska, thogora ni 595,000. Thimo ni 0708000999. Top Care ni mushi wa kumihogeku wa woigithia. Psychosomatic disorder not to it is body distress without disease. Tithero mwiri ni uratura no nduri na murimu koguo ti gwitua. Tari for example we muciari kana we mundu uri urarera mwana wone mwana ucio ni araikara akiriraga na ka withdraw no undu ucio nduroneka hindi ciothe we hindi ya wikaga atia wonekaga. Matushani Gardens baire shiriki giri magana meri maikomi cash kana shiriki giri magana meri mamiro gwetatu karihana installment thore thimo kwetokira 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Geisha ni thafuni wa family wa gwithamba na we na Rose na Oki. Toindo turutetwo ihua-ini ria Rose tuteithagiriria ngothi kwiyumba weru nigetha ikorwo iri njororo. Geisha, long lasting family soap. Kambuni ya Royal Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia order yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Royal Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Lesedi Developers reu twina nyuki na nitukureheire na Nyuki Breeze Phase 1 na bei ya mkulima mdogo ya 145,000 Kenyan shillings wagura cash. Protein cia 8th acre na ikuhanĩrĩirie muno na Olpajeta Conservancy, Serena Sweet Waters na Ereri Primary School. Nĩ ũndũ wa book site visit SMS eritwo na nyuki kuri 23934 origi SMS eritwo na nyuki kuri 23934 broti itanathira. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid-filled capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup.
Golden Dreams Land and Properties Limited tuina gatho tugikongwira miaka iri nikio turakunegereria mburi waigithia na ithu project-ini citu nicio Malindi Precious Gardens area daika 45 kuma Malindi Town hakuhi na iganda cia Shubeta Cancelled na Malindi Sold na thogora ni ciringi 120 ukabuku na ciringi 35 ukegira mweke wa guthie site visit na ndege kana Matu Shani Gardens daika 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-ini ya Ekalakala Ekatini Road bei ni ciringi 200 maikombi cash kana ciringi 230 tukari na installment na thogoroyo ni hamwe na title deed. Kuna broti ni omthenya wa Wednesday na Saturday. Tore thimu kwetu kila 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Twacokereria tukumenyithia uria kurathi na mbere kuria bururi-ini wa Ethiopia. Mihango ya kunina ngucanio gitaro-ini gia Tigray bururi-ini wa Ethiopia no irathi na mbere guku atongoria mbutu cia mbiraro ya thirikari ya Ethiopia na gikundi kioikene ta Tigray People's Liberation Front magicemania guku mucii wa Nairobi. Mihango ino atongoria ni mapresident a tene ni Uhuru Kenyatta na Olusegun Obasanjo wa bururi wa Nigeria. Toria Wambui wa Macharia aratariria. Thutha wa mucemanio wa kwarira mitaratara ya gucokia thayo gicigo-ini gia Tigray Ethiopia uria wiriga gutafanirio Afrika ya muhuro, riu mihango ino no irathie na mbere guku mucii-ini wa Nairobi ikiaririria uria rui ya Tigray magucokia matharaita. Rungu rwa president wa tene wa Nigeria Olusegun Obasanjo na wa Kenya Uhuru Kenyatta, munene wa rui ya Tigray Tadesse Werende na munene wa jeshi cia Ethiopia General Birhan Ujula ni macemanitie makiaririria uria irio na dawa igukinya gicigo-ini kiu gia Tigray. We will reach at the timetable, but what is now crucial and what we have to move forward fastly is our people in Tigray, particularly where TPLF used to be, and that our defense forces have not reached at, need aid shortly, and we have to expedite this process so that we have to begin services. Services have begun in the areas where our defense forces are there. More services there are, the more confidence there is, the more communication there is, and the more hope and expectation it instills in the people's mind, and that will further consolidate the peace we are trying to put in place. So, like I said, we are committed to honor the commitments we've made. President wa tene Uhuru Kenyatta uria wamurirwo ni President William Ruto arita faruthi wa thayo augite ni gikeno kuona miena yeri ikiaraniria na gwikirira kunina ngucanio. Indeed, it is a meeting of colleagues who know each other, and colleagues who I am certain at the conclusion of this process will be colleagues who will be working together for the betterment of their country, for the betterment of Ethiopia, for the benefit of our region, and ultimately join us all in our struggle to make Africa a better place. Akinyita miario no baru, President wa tene wa Nigeria Olusegun Obasanjo augite ni makinyukitie makinya igere-ini riao ria kunina ngahiha gicigo-ini kiu. I believe that the fact that they are here, as they are here, is to give everybody hope that the progress that we expect will be achieved. I seen them and haven't had the type of experience that they have had. I believe that the success is assured. I have no doubt. Mutaratara-ini uria uraiguithanirio bururi-ini wa Afrika ya muhuro ugite ni nginyagia rui ya Tigray macokie matharaita maria mari namo riri mageria ma kunina ngahiha ici mokite miaka iri kuma riria mbara ino yambiriirie. Nginyanagia na riu urumwe wa mabururi ugite kwahoteka andu matanyihire 800,000 nio makuite. Ngirifo tera Inoro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.
mateithĩrĩrie mabũrũri marĩa marakũra maingĩ mamo marĩ mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika nĩguo mahote kũhũrana na marũrũ marĩa marehetwo nĩ ũgarũrũku wa rĩera. Makĩaria gĩikaro-inĩ gĩa kwarĩrĩria ũgarũrũku wa rĩera kũrĩa bũrũri-inĩ wa Misri, President Ruto augĩte gĩtarũ kĩa Afrika nĩkĩo kĩgũmĩirwo mũno nĩ ũgarũrũku wa rĩera na nĩkĩo gĩcangagĩra harĩa hanini mũno harĩ kũrĩthũkia. Nĩ atarĩirie makinya marĩa bũrũri wa Kenya ũrakinyũkia kunyita itemi harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie arĩ hamwe na kũhanda mĩtĩ bilioni 5 ihinda-inĩ rĩa mĩaka 5. We are intentional about directing our efforts towards conservation, bringing new green economic opportunities and rewarding local communities. We would like to see that the climate benefits accruing from our efforts are also monetized and contribute to our economic development and COVID-19 recovery strategies. It is important to reiterate that in the past, the massive contribution of countries like Kenya to global decarbonization efforts have not been adequately compensated. Communities who have contributed to the protection of our forests and natural parks have received limited or no compensation for their efforts. Ucoke gũkũ bũrũri-inĩ, ũtongoria wa kĩama kĩa UDA wĩrĩire arĩa othe marenda tigiti kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kandara atĩ ũgatabana ithurano cia wamũrani ciĩna ũma na waragania. Tigiti wa kĩama gĩkĩ ũraitirwo matane makĩria ma andũ 32 na wamũrani wĩrĩgĩrĩirwo gũgatabanio mweri ũyũ tũrĩ, no gĩthurano kĩa mweri wa Januari mwaka tũrorete tũrĩa Victor Kenothia aratarĩria. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara atongoria matiganĩte matirakoma makĩgeria kwarĩra njĩra cia kuha mũingĩ gĩthurano-inĩ kĩnini gĩa kũihũria gĩturwa kĩa mũmbunge kĩrĩa gĩatigirwo theri thutha wa Alice Wahome kwamũrwo ta minista wa maĩ. Kanitha-inĩ wa AIPCA wa Keno mũthenya wa ira, mũnini wa President Rigathĩ Gachagua mĩrĩirie arĩa marenda tigiti wa UDA atĩ gũtirĩ mũndũ gwĩtĩkĩrio gũkanathoga ithurano cia wamũrani na atĩ mũingĩ wa Kandara nĩguo getuĩra matua ma mũmbunge mwerũ. Si kiti ya Kandara ni ya UDA ama ni ya chama gani? Mnataka kurudisha mtu ya UDA? Tunataka turudishe mtu ya UDA. Lakini Alice hawezi sema ni nani? Mimi siwezi sema ni nani, Wamaua hawezi sema ni nani, gavana hawezi sema ni nani. Wenye kuamua ni watu ya Kandara. Si tumekubaliana? Sasa Alice aende kazi ya waziri, gavana aende kazi yake, tuachie watu ya Kandara waamue. Kwa hivyo kutakuwa na free and fair nomination. Mĩario ya Rigathĩ ĩkĩnyitwo mbaru nĩ amwe ya atongoria arĩa maramereria matagĩturwa gĩkĩ arĩa maugĩte he bata ithurano ici cigakorwo na ũma na waragania. Ingĩenda gũcokeria Deputy President witũ ngatho na nĩ kuona atĩ kwĩna wĩra tũrutĩte wa kũnyitĩrĩra kĩama gũgĩkũria gũgĩkinyia haha na rĩu ngakiuga augĩte atĩ nao arĩa makoretwo kĩama-inĩ arĩa manyitĩrĩire kĩama nĩo mekũheo kanya ka mbere. Ngeciria ĩyo nĩ mĩario mĩega na nĩ mĩario ya haki kũrĩ arĩa magĩkoretwo kĩama-inĩ, no na kũrĩ ũguo rĩ no akiuga tuti ona acio angĩ matikũhingĩrĩrio, no irio cia becirĩo nĩ ciana iria cirĩ cia UDA. Na iga wega mũno atĩ itua rĩa ũrĩa kũrũgamĩra constituency ĩno rĩ moko-inĩ, maitho-inĩ na ngoro-inĩ cia aikari a constituency. Na kaũndũ kangĩ ka bata mũno oiga nĩ atũririkania nĩ tũgũthiĩ kĩndũ gĩtagwo nominations. Na aririkania aikari a constituency ĩno nĩ wega inyuothe mũkahota gũkorwo mũkĩgĩa na mweke ũcio wa kumĩra na gũtua itua no mũkwenda arirũkie bendera ya kĩama kĩa UDA. Ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno tondũ kĩama nĩ kĩronania kĩna democracy. Nĩ tuona hau nĩ hagĩrĩire tondũ nĩ tũrakĩona kũngĩkorwo na upper hand ciĩkũingĩrĩra thĩinĩ wa politics ya Kandara na nĩ tuona nĩ wega twĩna andũ God fearing na marenda fair and free na democracy. Tũkenetio nĩ ũhoro ũcio. Ndĩna ũma na wĩgĩrĩku atĩ atongoria acio a UDA nĩ atongoria mehete gĩtĩo na nĩ atongoria maiguĩte atongoria a kĩama kĩa UDA magathikĩrĩria mĩario ya Mheshimiwa Rigathĩ na magathikĩrĩria mĩario ya President Ruto. Twĩna wĩigĩrĩru tũrĩ andũ a Kandara atĩ gũtirĩ mũndũ kũingĩrĩra nomination cia UDA
Wanjiko wa Kandara aikaria Kandara mucio menyagwo ni Mũraritu Mũroki nio megwicagurira mutongoria wao. Maugite muingi wa Kandara niguo wi mathina maguo na uguo mabatie marekwo magetwira matua. Andu makiria ma 30 nio maraitira matatigiti wa UDA uria wahuthirirwo ni ambunge othe ya kaunti ya Murang'a, governor na senator. Turi atumia turari 29 in the constituency riu Alice ni aragithire hau mbere turamuhoya andu a Murang'a mutuhe mutumia giti giki nigetha tutikorire ko no kuhoteke ni no ndimuhoe tondu twendaga kuingiha na ni ngwenda kwirira muheshimiwa Jane Kihara and all my other sisters in that parliament. It's just in a short while gukorwo ngeigira thiini wa bungeo nigetha tuthie na mbere na guteithiriria thirikari ino na kuhe mwihoko na kirigiriro airetu aria angiaitwa nini na aria mari mathukuru-ini na aria mareririria kurugama thiini wa iturwa cia tongoria. Githurano giki kiraririirio Januari ya mwaka ukite na uguo ni kuga ati aria marenda giturwa giki mena rungu rwa thikũ 60 kuiguithia muingi gukamathura. Ngiribotera Inoro TV kuma Keno kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Na tugicokereria kamiti ya guthurima mutatara wa githomo gia CBC gutwara cikaro ciayo Kirinyaga. Top Care Lands Kenya kabuni iria itongoretie hari uheani wa title twina mugonda Juja Phase 35 thogora ni 495,000 Joska thogora ni 595,000 Vimone 0708000999 Top Care ni mushi wa kumihogeku wa woigithia. Jitogo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kung'u kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Highsop Properties Limited riu ni turakurehera Lanet Oasis Nakuru City. Ici ni broti ci mutaratara-ini wa gated community na cie kilomita 2.5 kuma Nakuru International Airport na mita 500 kuma Ramine. Lanet Oasis kwina mai na thitima, barabara cikiritwo maram, street light cia solar, kwina thukuru njega hakuhi no gitiri ni wa gikiro kia iguru. Broti ya 50 by 100 turakwenderia 1.6 million shillings na no urihe na miakena utekwigumira. Tucerere wa afisi citu Mama Ngina Street International House gorofa ya keri kana Naikuru Tower 1 Building gorofa ya gatatu. Ningi no tuhurire thimu 0707 666 000 kana utume kiugo Lanet kuri namba 21404. Highsop Properties Limited, a culture of trust. Have doodles taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doo-doo strike, stop them dead.
Get Bolt insecticide today. Top Care Lands Kenya, kabunieri itogoretie, hare uheani, wa title, twena mogoda matu, daika 45 kuma Thika Town, na kwena maima bohola, thogorane, 195,000 only, vimone, 0708 000 999. Top Care, nemushi wa kumihogeku, wa woigithia. Ndingĩũmĩrĩria kuona mũriũ wakwa agĩthũkĩrio mũtũrĩre. Oh, Rishi. Angĩkorwo mwana nĩ ambĩrĩria go suffer from psychosomatic disorders na nĩ agaguteithio ũgima wake wanahũthwa nĩguo tuĩkaga affected. Umuthi nĩ igongona rĩa karani rĩa hina. Na we ũrateithĩrĩria family ya arora mathĩna marĩa menamo. Nĩkĩ? Nĩkĩ ũrauga? With the power of Dettol bar soap, it cleans and protects from up to 100 illness-causing germs. Dettol antibacterial soap 60 grams is now 50 shillings. Keno neo town yere rakura na ihenya muno na neo gateway to Mount Kenya region na neratuirwo municipality na nikio Samima Investments Limited tukureheire Samima Rice Garden phase 1 iriere 3 kilometers only kuma Keno Sagana Highway uigereire Bishop Mahiaine o wahetuka St Michael Girls na ni 45 minutes only kuma Nairobi CBD tuina commercial na residential na kwena utilities ciothe na how neighborhood harako university na thivitari 50 by 100 turedia 899,000 only na taito cieme dhaine upendeni mweri 19 mweri utore wa November tusherere Keno Town Mobi House goroba ya mbere thimone 0720888811 Samima Investments Limited, your preferred real estate partner. Tucokererio ringi kamiti ya kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ mũbango mwerũ wa mathomo nĩ ĩtabanĩtie cikaro ciayo kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo mendekithĩtie atĩ irathi cia junior secondary ikorwo thukuru-inĩ cia mũthingi amu arutwo a grade 6 matikinyĩtie mĩaka ya gũtukana na secondary ta ũrĩa Boni Thuku aratarĩria. Hĩndĩ ya icera rĩa kamĩtĩ ĩno thukuru-inĩ wa thekondarĩ wa imwana wa Kĩrũgũ ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, andũ aingĩ maikĩtie ihoya rĩa gwĩtĩkĩria arutwo a grade ya 6 nginyagia ya 9 mathomagĩre thukuru-inĩ cia mũthingi, na mongereire atĩ mũtaratara wa gĩthomo wa CBC nĩ mwega na ũguo ndwagĩrĩire gũteanĩrio. Hatirĩ na clarity ya kuonania ciana ciuma junior primary school igatuĩka satisfied naki na no twende mahoe a leave from the Nigerian education system. Korea in a lot of clarity at the mwana kira primary na the junior secondary eroka free and compulsory education na mwana atuika satisfied with the basic certificate of primary education. Kira turenda muno ni korwo ati junior secondary korwo domicile thĩinĩ wa primary school because primary schools irathi enough and arutani trained alafu ciana icio ciatwara secondary the current secondary nigo tuika bullied ko una nigo korwo itena kabinda kega ga kuthoma no ende muno sign language ciambiria primary schools nigetha mwana uyu ambiria guthoma ri akirikia agicoka kuthi thĩinĩ wa community mabote kunyitanĩra na arĩa mangĩ nigetha abote gukorwo wĩra ũrĩa ekuruta nyarabota kwaranĩria na community wega. Aciari maugĩte atĩ nĩ irateithĩrĩria arutwo kũhingũka meciria na nginyagia gũteithĩrĩria harĩ ũthundũri wa indo itiganĩte. In primary school, in consideration of their ages that will be more socially and physically adaptable in primary school setup. Watoto na wazazi iko sawa mostly kwa wasee. Hiyo ingine ina improve sana skills za watoto. Mtoto ikiwa anajua kucheza ball, unaona anafoka sana na ball. Ikiwa ni art, anapenda sana mchole. Vocational training. We have had a history of where they belonged, and I would want a situation where we have clear policies on how best to improve on this area. Morĩtie kamĩtĩ ĩno gũtigĩrĩra atĩ mũrigo ũrĩa ũkomeire aciari nĩ wanyihio amu kwa ihinda rĩrĩ maretio indo iria matangĩona na ingĩ ciacio irĩ na goro. CBC iko sawa. The only problem ya CBC ni mfuko.
And the only recommendation naweza sema ni serikali iangalie gharama ya mzazi. If the government can put something kwa CBC, juu ilikuja lakini haikugharimu. It is costly, and when the government comes in, najua hiyo kitu itakuwa mzuri. Mwena-inĩ wa wamemba kamĩtĩ ĩno maugĩte atĩ no marathiĩ na mbere na kũngania mawoni ma aciari na anyiti itemi angĩ gĩthomo-inĩ, na megũtigĩrĩra atĩ mũgambo ũyũ nĩwakinyĩra mũtongoria wa bũrũri nĩguo mogarũrũku marĩa makũiguithanĩrio mahingio. Kana ũrĩa tũgwĩka tukirikia mwisho wa mweri uyu tondu niguo twagiriirwo ni gukorwo tukiheana mawoni ma mbere mweri iri yathira kiama giki ni gikoretwo kiagiriirwo ni gucokeria president mawoni niguo maundu mamwe makahota guthie na mbere gitanarikia mieri iri itandatu iria kihetwo itena riria kihetwo niguo kihote kuheana mawoni ma bururi kana andu a bururi kuringana na mutaratara wa githomo uria ugukorwo kihuthirwo kuma riu na tugithie na mbere. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni wa Thuku. Arutani ya university gutetia itanya ria gucerehura kigina kire university ikoretwo ikiamukira. Top Care Lands Kenya, kabuni iria itongoretie hari uheani wa title. Twina mugonda Juja Phase 35, thogora ni 495,000. Joska, thogora ni 595,000. Vimone 0708 Top Care ni mushi wa kumwihogeku wa woigithia. Tacokereria oro ringi ngwataniro ya arutani a university ni uriti minister wa githomo Ezekiel Machogu athathaure wega mĩario yake ĩgiĩ mũbango wa thirikari wa gũtiga kũgayagira university cia mũingĩ kĩgĩna gĩa kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ĩtiganĩte. Mũtongoretie nĩ mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya arutani maugĩte atĩ rĩendekithia rĩu nĩ rĩkũhotomia mathomo university-inĩ cia mũingĩ amu ona mbeca iria mamũkagĩra kuma kũrĩ thirikari itiganaga. Jenga boy ne aratarili is not going to be able to continue funding more because in Kenya education takes 25.9%, so we have to find other ways of creating and generating revenue for universities. Nĩ mĩario ya minista wa githomo Ezekiel Machogu ĩrĩa ĩrehete njatũkano gatagatĩ ka rũhonge rwa githomo na ngwatanĩro ya arutani ya university. Solidarity forever. Arĩa marenda thathaure wega mĩario ĩyo amu kwa ihinda rĩrĩ university cia mũingĩ itingĩtiria itekwamũkĩra ũteithio wa mbeca kuma kũrĩ thirikari. That statement has not made us sleep, because we don't know whether it is a government policy or it was a roadside declaration. But I believe it was a roadside declaration, because I know how policies are formulated. The government policy currently is that they are supposed to fund 80% of the DUC. But the government has been funding students at 46% of DUC. Maugĩte kĩu tikĩo kĩarĩ kĩrĩko kĩao na thirikari makĩria hoka nĩ kũgacĩrithia mathomo ma university na kothi cia moko. He promised to increase technical universities from 3 to 8. How do you increase them if you stop funding universities? The president also committed to bridge the gap of funding higher education from the current 80, and he promised to increase it by 45%. This CS, does he know what his own collusion promised? Does he even know what his own appointing authority promised members of the university community?
Mũmbunge wa taũni ya Nyeri nĩakomithitie rĩendekithia rĩa Machogu akiuga university cia mũingĩ ona ciagĩrĩirwo gũkorwo ikĩongererwo kĩgĩna kĩrĩa ciamũkagĩra kuma kũrĩ thirikari angĩkorwo rũhonge rwa gĩthomo nĩ rũrenda kũnina mĩgomo na mathĩna marĩa makoretwo makĩyumĩria university-inĩ imwe bũrũri-inĩ. Mbeca ici cia kũnyitĩrĩra mwana ũrĩa ũthomagĩra university ya thirikari rĩ nĩ ciao, nĩ cia hasara ũrĩa twaugire atĩ ĩno nĩ thirikari ya hasara. Ũyũ waziri rĩ meciria maya ma kweheria mbeca cia mwana wa hasara gĩthomo-inĩ kĩa university na college rĩ ararutire kũ? Machogu arutire rĩendekithia rĩu kiumia kĩhĩtũku icera-inĩ rĩake university-inĩ ya Dedan Kimathi, kaunti ya Nyeri. Ngiribotera Inoro TV Zagujenga Waboi. Thengi muno Jenga nĩ riboti yo na nĩyo riboti ya tũkinya nayo mũthia mohoro maitũ ma Inoro thaa 3 no harĩ ndũmĩrĩri ĩmwe tu ngwendaga gũthoma kamwana keho ka ũkũrũ wa mĩaka 5 ũmũthĩ yuma birthday yako no gatiaga kwĩrorera Inoro na karauga kamenya Gĩkũyũ na kwĩrorera mohoro ma Inoro TV getagwo Ethan Njoroge nĩ gakinyio ũkũrũ wa mĩaka 5 ũmũthĩ gakĩwishwo happy birthday nĩ mamu wao Beth Njoroge na baba wao Elijah Njoroge na nginya maciaranĩirwo na Prince Njoroge na Zia Njoroge. Happy birthday mũndũ gwĩtwo Ethan. Tũgũtiga na riboti ya mwanya ya wonjoria na ũthundũri mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge akĩrongoreria mũndũ wĩho thondekaga macini cia gũthima ũritũ kana kilo cia indo ĩrĩa ihũthĩkaga kũndũ ũgũtiganĩte. Tũgũtiga na riboti yo gĩa na ũtukũ mwega njĩtagwo mũriki wa Mũchoki na tuma hamwe na Wangari wa Macharia arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri. Alright, gatho cia mwanya mũno makĩria mũthenya wa ũmũthĩ na ngũnyita ũgeni thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV makinya mathaa marĩa tũtonyaga thĩinĩ wa thoko tũkangetio ũrĩa biacara irathiĩ na mbere cikĩgariũraga. Ngwĩraga ndĩ mwonjere namba ĩmwe Ng'ang'a wa Njoroge na mbere ndaikaria kũrĩa mwena wa kwa Mũnyugu bara 5 na rĩrĩcua kuoneke na Ngovu kaunti-inĩ ya Nyandarua. Ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũkwamũkĩra ngeithi mũthenya wa ũmũthĩ ngũceretie thĩinĩ wa kaunti 0 number 47 ĩno nĩ kaunti ya gũkũ Nairobi nĩkuo tũgũcemania na ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ matwĩre ũrĩa metagwo na ũrĩa mekaga gũkũ mwena ũyũ wa Nairobi. Namba yakwa SMS nĩ 22488 hara Facebook nĩ Inoro TV yakwa ndĩcenjetie nĩ Ng'ash Njoroge. Karibu sana thĩinĩ wa ceceni ya Inoro TV ũtwĩre rĩtwa rĩaku wĩtagwo atĩa kambuni yanyu ĩkoragwo kũ nĩkĩ mwĩkaga na hihi mwambĩrĩirie atĩa? Thengio hama rĩtwa njĩtagwo Macinjeri wa Mwaniki kuma kambuni ĩtagwo Skills Technology Solutions Limited. Nĩ kambuni ĩkĩrĩire ũhoro wa ratiri kana kilo na nĩ kũrĩa angĩ maciĩtaga gĩthimi kũringana na Gĩkũyũ gĩaku nĩ gĩako na nĩ tũcithondekagĩra gũkũ o ũndũ ũmwe na gũciĩka kĩndũ twĩtaga calibration. Calibration nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgũtigĩrĩra atĩ ratiri ĩyo kĩrĩa ndathiĩ kũgũra kwĩ mũndũ atĩ nĩ gĩthimi kĩrĩa kĩagĩrĩire ndinamũiya na ndananjia. Kambuni ĩno reke njuge nĩ ĩkũrĩte tondũ kambĩrĩirie tagatuka ndegete gatuka karĩ na mũruti wa wĩra ũmwe na nĩwe thaa ici tũreta chairman kana founder. Kambirie mwaka wa 2015 ĩgĩthiĩ kũrĩte ĩta na gĩthongo twĩtaga sole proprietorship ĩgĩthiĩ kũrĩte nginya mwaka wa 2019 hĩndĩ ĩyo nĩguo yetĩkĩrirwo kĩwatho gũtuĩka limited company na mwaka wa 2019 gũka nginya mwaka wa 2020 tũkoretwo twĩ nduka ya nyũmba ithatũ na gũkinyĩria mwaka wa 2020 nĩguo tũrahotire kwaramia mathagu maitũ tũrambia gũcithondeka gũkũ tondũ hau kabere tũracirutaga nja wa bũrũri. Rĩu thaa ici nĩ tũrerahĩra atĩ nĩ tũracithondekera gũkũ gwitũ na tũkahota gũteithia customer. Good. Masi kuma hau ningĩ no ũtwĩre ũhoro konainie na ratiri iria mũthondekaga hihi nĩ mĩthemba ĩrĩkũ tũkorwo tũgĩcitaũkĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Ratiri reke njuge cina thoko nene tondũ nĩ tũgeitĩire mũrĩmi tũgathaitĩra mwonjoria. Ngĩaria ũhoro wa mwonjoria ndĩraria ũhoro wa mũndũ wa bushĩrĩ, mũndũ wa duka, supermarket, grocery. Tũgacoka kwĩna athundũri o ta ithuĩ nĩ mahũthĩraga ratiri. Ta rĩu thaa ici nginya nguo ĩno njĩkĩrĩte kũrĩa yumĩte nĩ thimĩtwo
na ratiri twina cia taru arimi a avocado kungi metaga makondofia reke njuge ni andu makoretwo meho mahinyiriirio tondu uthia ukendia na githukio kana na irebe no mathabu maria utareka ni atirire mundu ucio ni ukagura ringi irebe riu na ciringi 200 no kuria guthi kwendia wenda guthukia na irebe aguthie guthima na ratiri iyo ri ina kindu twitaga software ino ni ya guteithia ati wona athima tondu no hena gachain ka kuma murimi broker na ringi urora thondeka maguta. Alright, ucio ma mundu gwitwo macagitira uria mambiriirie kambuni ino yao ni njagitwira mithemba ya ratiri makoragwo magithondeka. Tunyitandire nake mutaramu wa maundu meje guthondeka ratiri nake atwire atirire ratiri ithondekagwo na njira ya muthemba uriku. Karibu sana thiini wa session ya Inoro TV na yo twire atirire mutaratara wa guthondeka ratiri ukoragwo uhana atia? Okay, thank you muno. Mama ritwa njitagwo Karanja wa Muturi. Ngoragwo mwena wa technical department. Muno ngoragwo ndugamirire mwena wa research and development department. Hari thondeki wa ratiri twambagiriria na ku draft kana gucora. Uguo no nginya twambe tumenye ni ratiri ya muthemba uriku tumicore. Twarikia kumicora nigetha riu tugathie gwetha material iria tukuhuthira guthondeka ratiri. Uguo ni tuthiaga riu kuri endia a cuma. Twarikia gwetha cuma tugoka tugacitinangia. Twarikia gucitinangia tukaigirira hena metha tuhuthiraga ya gwika kindu twitaga setting. Twa setting machine iyo igacoka igathie step igi ya gucinirira. Yaciniriro yarikia guciniriro ni ikago kindu gitagwo polishing nigetha thie the next step. The next step ni kuhaka rangi. Gukuringana ni material iriku twahuthirite guthondeka machine iyo. Okorwo ni stainless steel ikago kindu gitagwo polishing. No korwo ni machine ihuthirite cuma ya mild steel itoragwo kindu gitagwo powder coating kana kuhaka rangi. Yarikia kuhaka rangi cuma icio ni cithiaga riu ningi cigekwo kindu gitagwo assembly. Ciekwo assembly igacoka igekirwo the electronics part kana machine icio cia thitima. Yarikia gwikirwo machine icio igathie the next step iria ni testing. Igacoka igathie kindu twitaga calibration. Calibration ni kuiganania machine kuhakikisha ati waigirira kilo 10 iguthima kilo 10 na ndikunyihia kana kuongerera. Yarikia gwikwo calibration na testing nigetha riu igatwarwo store iria ingi igatwarwo display iria ingi igatwarirwo customer itu. Good. Alright, ucio ni mundu gwitwo Karanja nyatiro ria mathondekaga ratiri ciao na ngwiciana wakinyita uria magicithondekaga. Tucoke kwi Mase nigetha nake atwire kuma hau wonjoria ugithiaga na mbere wikaire atia. Mase, karibu sana oro ringi. Hihi totone thiini wa thoko Mase utire ratiri cianyu hihi niko muciendagia na hihi muhuthagira methods kana njira cia muthemba uriku gutigirira ati mwakinyira customers yanyu? Reke njuge thoko itu ni nene tondu tiga Kenya ni tuhotete kwaramia wira witu tugakinya nginya Tanzania, Rwanda na Congo. No kuringana na uria turutaga wira gutigirira ni twakinyira muguri ucio ni turi na aruti a wira aria mathia gwika kindu twitaga sales kana wendia. Magathie kuja magetha customer ucio makamutariria uria machine icio irutaga tondu korwo he kindu twikirire muno ni gutigirira ati we uragura ndirakwenderia nigetha amenye tu ni ndakwenderia ndirakwenderia na ngakuhe githomo ati ratiri no wamihuthira haha na njira ino ni iguguteithia kana ndigiguteithia. Na kando no uguo ni twikirire kindu gitagwo digital marketing. Twina social media handles iria tuhuthiraga gutigirira ati ni twakinyira muguri. Very nice. Mase no wagweta gweta uria mukiendagira no wega. No ri kuma hu no nyende unjire kana ratiri cianyu inyo mugithondeka ni utwirire inyo mugithondekagira. Kuma hu no nyende riu ndaririe meciria ma guthondeka ratiri muthemba uria muguthondeka. Hihi ni inyo mukoragwo mwinamo kana ni muri department ya research kana hu hathiaga atia? Ni turi ruhonge ru na twina aruti a wira aria marutaga wira ucio wa guikara kuhorania meciria kumenya tungithondeka nyamu ino ihana uri ikuma kindu kihana atia. Na tondu otore ngugwetete ni turi kindu gitagwo software ni ya gutigirira hindi o wathimirwo namba iria urekirirwo ndunarugirwo
ati taru ndathi madatigirira ni kilo 5 no tondu ndienda gukuia ri ngandika kilo 4 ni turi department ya research and development no bado mekaga horo cio wa softwares koguo no muhaka maikare thi mahurithani meciria tondu we bata waku ri tiguo bata wa mundu wa supermarket bata wa mundu wa iria tiguo bata wa mundu wa guthima indo kwa hindi ria ringi ciroma kiganda-ini cigithie ru gutwarwo thoko koguo no muhaka tunyite o mundu bata wake na tuhote kukinyaniria. Alright, na kiamuthia tondu wa njira mathane mathira hade mnajira nguri atiri no makome na maratiri thuku rĩngĩ gwake mũciĩ kana kwa mũciĩ kana thĩinĩ wa biacara yake hihi nĩ mũgũraga icio and 2 no mende kũmenya kana ratiri ya mũndũ ĩngĩthũka nĩ mũheanaga motungata ma gũcithondeka. Hakũgũra ratiri iria thũku hau aca tondũ twendaga kĩndũ kĩrĩa kiumĩte kũrĩ ithuĩ no angĩkorwo wĩnayo ta ũrĩa ngũgwetete hau kabere nĩ ngũka ngũthondekere tondũ maita maingĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ spares icio rĩngĩ nĩ iratwarana no ngo itiratwarana na ndiramenya ratiri ona ndaguthondekera kumihũthĩra rĩngĩ kwa ihinda rĩnini rĩ nĩ ngũgũtara na ngwĩre aba woe kĩndũ kĩega nĩgetha gĩgũtungate ihinda inene. Good. Asante sana Mase. Watarĩria wega mũno nĩ twanyita na nĩ twataũkĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ngwĩciria rĩu mũrĩmi na kana mũhũri wa biacara nĩ ataũkĩrwo ũrĩa ratiri ĩthondekagwo na ũrĩa cirutaga wĩra. Ngatho cia mwanya ndĩrori ngwĩciria nĩ wakĩiguĩra ũrĩa Mase agĩtũtarĩria na nĩ wakĩyonera na nĩ wakĩigua ũrĩa mambĩrĩirie marĩ na gatukoro kanini magoka makũrĩte rĩu thaa ici nĩ athondeki a ratiri ĩrĩa niĩ nawe tũhũthagĩra thĩinĩ wa biacara citũ ona kana thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na ngwĩciria rĩu nĩ wakĩnyita rĩu onjoria othe a biacara rĩu mũtigacoke kũmbia mwamenya kũrĩa mũkũgĩra ratiri. Asante sana aikaria kũrĩa mwena wa Rikia nĩ Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru ũmũthĩ nĩ inyuĩ mũkwamũkĩra ngeithi tũcemania kiumia gĩũkĩte oro ha mĩtambo-inĩ ya Inoro TV tũthiĩ na mbere na gũgĩetha mbeca tũgĩtonge makĩria handũ-inĩ ha producer wakwa gwĩtwo Wanja wa Ngũkũ ũndũ ũmwe na my cameraman etagwo Gĩtonga na my pilot etagwo Abdi tũcemania kiumia gĩũkĩte ngwĩraga ndĩ mwonjire namba ĩmwe ng'ang'a wa Njoroge nĩ tũthiĩ na mbere na gwetha indo. Nĩ ngatho.